Minemo mweri-inĩ wa kana maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukiambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ yandĩkagwo na Gĩthweri etĩka Taifa Leo ikandĩkwo mbolea feki NCPB ni dhibati tosha, walagai wameteka nyara nchi ya Kenya. Ukabila ni adui mkubwa wa ustawi wa Kenya. Kiburi cha watawala, mikasa ya kimaumbile ilivyogeuza miji mistawi mahame. Madiwani waasi walia kwa wandani wa Raila kupendelewa. Mkutano wa wazee na gavana Barchok na Sigei watibuka Bomet. Serikali kujenga kambi ya mafunzo ya usalama Samburu. Mafuriko yatimua zaidi ya familia 20 kutoka makwao Kirinyaga. Kisii yaruhusiwa kukusanya ushuru mjitata wa Keroka. Wakulima wadogo wa chai walalamikia KTDA kwa bei duni. Shamra za Idul Fitri za pamba nchini. Kampuni mashakani kwa kutodhibiti TikTok. Ajira kaunti 30 za mulikwa kwa ukabila. Wanaostaafu kaunti wazidi kulipwa donge kinyume cha sheria. Mjane apoteza kifungua na kitinda mimba kwenye ajali Nakuru. Kemosi akosolewa kwa kukataa kazi ya rais. Hali si shwari Kenya, aonya Martha Karua. No horosho niguo gikiritwo waria gatheti-inĩ ĩno, no wekirwo mbica ya Martha Karua na maundu maria magituĩkĩte atĩ nĩ marahĩtana thirikari-inĩ ĩno, na ikandĩkwo Kenya inaenda mrama, na maundu maria Karua agĩtarĩria kauga kiongozi wa Kenya Martha Karua, kinara wa Kenya asema nchi imo pabaya kuliko wakati wa utawala thalimu wa Moi. Baadhi yanayokosoa chini ya Kenya kwanza ni ufujaji wa fedha, maandamano, ufisadi, unyakuzi wa ardhi na gharama kubwa ya maisha. Haya, maria me ngathĩti-inĩ iria ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndĩna ngathĩti thatũ. Rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria kaũndũ gakoretwo gekuo na kaũndũ wa Kenya Moi, maũndũ megiĩ ũheani wa kandarathi na ũrĩa watho ũcokaga gũtuĩka nĩ wathiũrwo kũrĩa ikĩro-inĩ cia kaunti nĩgetha kandarathi icoke iheanwo kũrĩ andũ arĩa mangĩgĩkorwo mena wĩtĩkĩrĩku wa gĩsiasa kana andũ arĩa makĩrĩ njama-inĩ ũrĩa mbeca igũgĩcoka gũtuĩka nĩ ikũhimbĩtwo. Ngathĩti ĩgatarĩria maũndũ maya mothe atĩ ona andũ matakoretwo makĩruta wĩra mũkinyanĩru, andũ aya matibatiĩ gũkorwo makiongererwo wĩra, no nĩ ũkoraga watho nĩ wathiũrwo nĩgetha o andũ aya makoretwo makĩruta wĩra mũru macoke gũtuĩka nĩ mongererwo mawĩra mangĩ. Kuga nĩ mongererwo mawĩra mangĩ nĩ kuga nĩ mongererwo mbeca. Kĩũndũ-inĩ gĩkĩ mũingĩ nĩ ũkoretwo ũgĩte mbeca nyingĩ mũno, na mbeca nyingĩ no ciũraga tondũ kũrĩ andũ makoretwo makĩrĩhwo nĩ ũndũ wa wĩra matarĩ maruta, angĩ makarĩhwo wĩra ũcio ndoiga wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru, wĩra mũru biũ, na rĩmwe kaunti ĩkĩgũra indo kĩndũ kiumaga mbeca ici gĩgacoka kũhũrwo maita, thogora ũkongererwo na thogora ũrongererwo nĩgetha o rĩngĩ mbeca ihimbĩtwo. Macio mothe na maũndũ maratarĩrio na makarikĩrio nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1 nĩ minister wa tene wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe, na Mutahi Kagwe nĩ anoiga Uhuru Talai haunting president ati kaũndũ karĩa karĩ kĩĩranĩro gĩa gĩsiasa, na kana tuga iheni rĩa gĩsiasa no hĩndĩ ya kampeni. Andũ nĩ meragwo maũndũ maingĩ tutawafanyia, nĩ tũkamwĩkĩra, nĩ tũgeka, no maita maingĩ maya makoragwo mahana tarĩ o maheni ma kampeni. Rĩu nĩ aratarĩria maũndũ marĩa marathũkia sector ya ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ marĩa matũmĩte mandagĩtarĩ magĩe mũgomo, nĩ maũndũ neirwo mwaka-inĩ wa gĩthurano mwaka wa 2017. Na hindi wa mandagĩtarĩ moimĩte mũgomo-inĩ, president ya Uhuru Kenyatta na deputy president arĩ William Ruto, aya nĩo mendaga gũcoka wabici-inĩ, koguo nĩ maikarire thĩ na mandagĩtarĩ na magĩcoka kũmera maũndũ macio mothe marauga nĩ tũkarora, maũndũ macio nĩ tũkamũrĩka, nĩguo gwacokire kũgĩa na ũiguano ũyũ ũrĩa ũrehete thĩna ũyũ wĩtagwo wa CBA. Na ngathĩti ĩno ĩgatarĩria ũrĩa maũndũ mokire. Uhuru Kenyatta aingĩra maũndũ mamwe matiahotire kũhinga, no rĩu maũndũ maya nĩmo maratũma mandagĩtarĩ magome. Mandagĩtarĩ matiragoma nĩ ũndũ wa
kindu matereirwo madagitari ni kuga maroiga uiguano uria twageire naguo ni wikirerwo muthenya wa umuthi no President William Ruto hindi wa deputy president ni arugite uiguano uyu no ni uiguano akioyoro kabere tondu akiri party ya uiguano ucio wakiri hau mwaka-ini wa 2011 ri president areka gutire besha kugu kaundu kwa tima dagitari maroiga gatingihotekeka no gatheti gaitariria ndeto cio the gatheti ya People Day rugano rwa page 1 gatheti no rega Kenyans making illegal payments a Kenya no gukoni marari ha besha itare we hoshini wa watho watho no makokoro we ho nigetha andu makoro makiriha marihi maria marihago mage thirikari no ni kuratwika icunje nyingi cia watho ni expired ne hitukire mahinda koguo ni ibati gukorwo ikiaruhio nigetha Kenya makoro magithii na mbere na kuriha marihi maya na no gwikorwo a Kenya marariha marihi mage thirikari mamwe matanyitirirwo ni watho tondu watho ni urikitie kuhitukwo ni mahinda koguo watho ucio ni bati gukorwo kieruhio kaundu gaka ni kahitukite kuria bunge no ni karatwika ati gatikinyanire tondu maundu maya ni mahatite kuria bunge-ini ya Senate macio ni maundu maria me gatheti-ini rucini rwa umuthi na no nyambiririe na kurikiria ndeto tori itarĩirio ni gatheti ino ya Daily Nation. Gatheti ni ratariria uria watho gonyoragwo nigetha kandarathi heanwo kuri andu aria mena witikiruku kuri ikiro-ini cia county undu uyu guo mwene ni utumite mbeca ciure tondu kumwe wira urarihwo ona gutari wira wa narutwo ni wira kana kindu gigacoko gikero ni kiendirio no gutire kindu kiendetio no mbeca ikarihwo kungi wira ni urarihwo mbeca nyingi muno no wira uyu warora ni wira muthukanu wira utakinyanire wira muru biu na maita maingi ni kuratwika kiria kiragurwo kuria county ni kirakorwo kiongereirwo bei ikaibio na maya ni maundu mareko nigetha mbeca icoke gutwika ni cia hibitwo gatheti ni gacuthiriria county nyingi ta kuri mwena wa Marsabit county guku ni kwene na tenda ya heanitwo yari tenda ya uguri wa bathi ya makiria ma ciringi milioni 13 tenda no kuratwika dia hingurirwo andu othe yahetwo mundu umwe tu akuorotwo na kara uyu ni mundu weritwo we ni wogukorwo kiheo tenda no we wika na kuratwika maundu mothe maya mari kire na thiku 6 ino ni record tenda gutwika ati ni ahingurwo ni aheanwo maundu maya ni mathurimwo nginya marihi maundu macio mothe mekirwo na thiku 6 uria waheirwo tenda no kuratwika ona dali list ni ya suppliers account no account ni koragwo na andu aria makoragwo mayukitio ati andu acio hindi iria account ria utungata acio nio magikorwo mayukitio tondu ni matwarite maratathi maria mothe magirire koguo yo na dali list ni teo na watho ni utariirio hono wa ino etagwo restricted tendering watho ni ugite wega ati agikorwo tenda ndirahingurirwo mwingi wothe tenda teno ni ibati gukorwo hingurirwo suppliers aria othe mayukitio ni account no kuria Marsabit maundu matiathite toguo maundu mathiite mugaru wa watho na toguo kiria kuratwika county yendaga kugura kana bathi ino tikio ya gecokire gutwarwo koguo specifications ya bathi ni ciacokire gucenjio na ciacenjirio nigetha mwendia atoke endie kiria ekwenda koguo uyu niwe wendirie kiria endaga kwendia na maya ni maundu mekitwo nigetha acoke gutwika ni ekwendia bathi ino haraka kuratwika kindu kiendio kiarikia gutwarwo nigetha urimagwo kana nigikinyanire ikiro iria ciaheanitwo no bathi ino ya kure mwena wa Marsabit ona ndiathurimirwo kana ni yakinyitie ikiro maundu maya mothe magataririo noyo ni muhiano tu omwe wa uria maundu makoretwo magithie na mbere maundu-ini megie uheani wa tenda ona contractors aria meritwo matikaheo mawira aria etagwo blacklisting ni kuri kada contractors marutire mawira matari mega koguo magekirwo thini wa blacklist aya ni meritwo matikaheo mawira ni undu wa kuruta wira moru kana hihi ni undu wa kwendia riera gatheti ni roiga othe ni makoretwo makiheo mawira kundu kuingi gaka ni kaundu karonania ona makiruta wira moru kana makiendia riera matirutaga wira uyu mariaika aya makoragwo mari na andu akumatetera o thini wa honge cia county kuria mawabici-ini ni makoragwo manyitanire na andu nigetha makirie mbeca ta Nairobi gatheti ni gataririe guku ni kuri contractor waheirwo wira wa guthondeka thibitari ithatu ici ni thibitari cia ciringi milioni 869 ici thibitari cia Pumwani Lucky Summer Dispensary ni kwani guthondekwo Pumwani Majengo Health Center na thibitari retwo Gumba Mabatini Dispensary kandarathi ino yaheanitwo mwaka wa 2021 na mwaka muthiru mweri wa kenda thibitari igire kuratwika ni ciambiriirie gwakwo no titiari ndiku na thibitari ya gatatu ino retwo ya Lucky Summer ona nginya gwiciria muthenya wa muthi yambiriria no contractor uyu ni ahetwo mawira thibitari igire ndarikitie ya gatatu na ndariambiriria ni acokire kuongererwo kandarathi o ingi neno yari kandarathi ya wira warutagwo thibitari-ini ya Mama Lucy Kibaki Hospital na agicoka kuheo kandarathi ni kuroneka ati andu aria angi othe ni mahingiriirio nigetha kandarathi ino ya gwika mawira maya ma waki kuria Mama Lucy Hospital mundu uyu utarikitie mawira ma mbere acoke gutwika ona kandarathi ino njeru aheo wira ari o wiki gugiuka kurorwo mwaka muthiru maundu
maundu maya mothe ni maronekaga ni marugamite gutiri wira warutitwo nginyagia guku Mama Lucy Hospital no na gutari uguo mundu ni ahotete gwikira muhuko ciringi makiria ma milioni 165 Trans Nzoia gukora kuna kuheanitwo wira wa guthondeka refurbishment guthondeka Kenyatta Stadium. Ino ni stadium ikore muno wa Kitale. Ino yari project ya ciringi milioni 657 no kuratwika maratathi mothe ma wira ucio matironekana gutirire tathio na ni murironekana kwogo na gutwika ine kana mbeca ni ciarihirwo kana itiarihirwo no ndu uria woikene kwa hinda riri ni ati contract uyu ni akirite mundu ciringi tanyihire milioni 143 maundu macio mangi mothe mekiriga tondu maratathi matironekana ihinda-ini riu ngatheti ni ratariria governors ta 15 ndu kuratwika ni morotetwo na makero ria mahundurire mbeca iria ciatirikitie kuhitukio ni control wa budget mbeca ikahitukio ni cia kuhuthikwo maundu-ini maria marongoreirio no ni kuratwika mbeca ici magavana ni macokire gucigonyora magicitwara maundu-ini mangi na mahuthiro-ini mangi na ici ti mbeca nyinyi kuratwika mbeca iria ikoretwo ikihundurwo ni nyingi na ni makiria ma ciringi bilioni 17 kumwe mbeca kuratwika ni ciarutirwo no itironeka udoro nomwe iri cieka wikuigwa mbeca ni ciarutirwo no gutironeka wira uria ciarutire hau ningi ni gukiuga mbeca na ciakihibitirwo. Ngatheti ino ya Daily Nation igatariria maundu macio mothe na ngathii na mbere na ngatheti ino. Muthenya wa mothe MPs na senators ni megukorwo makiambiriria kuingira wabici yao nyumba-ini njeru mena wabici njeru mena nyumba njeru ya mawabici nyumba ino iretwo Bunge Towers na ngatheti ino igatariria senators na MPs megukorwo makiambiriria kuingira wabici ici njeru muthenya wa mothe. Nyumba ino ni yakwo kahinda karaya yakwo kahinda ka miaka 10 na thogora waguo naguo ni kuronekana waibire yari yakwo na ciringi bilioni 6 na yuka kurikirira irakirwo na ciringi bilioni 8.5. MPs ni kuratwika megukorwo makiingira wabici ino na matina aria mekwamba guthamio ni MPs aria makoragwo na wabici nyumba-ini ya micemanio ya KICC acio maigira nyumba ino ya Bunge Towers macokwo ni MPs aria makoragwo na wabici nyumba itagwo Harambee Sacco Plaza na MPs aria nao makoragwo Intercontinental Sacco Plaza kuratwika nao magakorwo makiingira wabici ici njeru kuma mweri imwe mweri-ini wa mugwanja. Nyumba ino njeru ni nyumba ya gorofa 28 na ino ni nyumba ina mawabici 331 yakirwo ni kambuni ya China otogo ndoiga ni nyumba yakitwo na kahinda karaya. Uguo ni kuga MPs othe matigiote kuiganira nyumba ino tondu ni ukuririkana MPs ni 416. Parking ya nyumba ino ni nene ni parking igikorwo ikiigwo ngari 350. Oguko nyumba-ini ino kwa MPs nigetha magikare wega kwatwika kwina mukao wa kisasa na ginyagia kwina gym haria marithiaga kwigandura mikiha na ni kuri na rumu nene cia micemanio micemanio ta ya kamiti na kuratwika ici nacio ni rumu 26 itaburukite kuma gorofa ya mbere gorofa ya keri gorofa ya gatatu ikaroga kinyagia gorofa ya gatano. Nyumba eno oho ena muthongorima iria itagwo tunnel muthongorima wa kugera rungu rwa tiri o ni muthongorima wa mita 120 no ni muthongorima uria uroimiriria MPs moima wabici makagera bunge na uyu ni muthongorima ungigerwo na njira ya ngari kana hihi ona mubunge ari maguru. Uguo MPs magithie bunge moimite wabici ici ndungimona aingi ni matetaga makoiga ati ni mohagio ihingo-ini ni andu aria mamathurire hindi ria maingira wabici ni matiendaga ningi hindi ciothe gucemania na andu aria mamathurire kwoguo ni moigaga na magateta ni makoragwo makiohio ihingo-ini na muthongorima uyu ni wa kumateithĩrĩria guthie bunge na hihi gukiuma bunge gucoka wabici matekuonana na andu acio makoragwo mamohetie ihingo-ini. Ngatheti na gatariria ati muthongorima uyu wothe ndagweta wa mita 120 wina ugitiri wa borithi mathaa 24 wina matawa macangararu na nginya wina wifi uguo weterera MP waku hau nja uhote kumunene ni ati ndungimuona ndukamuona hindi ya kabini akienda gwicoka gitini. Gathi na mbere na ngatheti ya Daily Nation ni madagitari maria me mugomo-ini kuratwika ni mahetwo mathaa 24 na maya ni mathaa maria mahetwo nigetha makorwo makanina mugomo-ini na macoke wira-ini na ni marerwo maga gwika uguo mahota gukorwo makwerwo makinya maihera. Munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei yoho ni aroiga ati o ihenya ndagitari macoke metha-ini ya miario na kuiga gaka ni kaundu karia gathanitwo ni igoti na Kosgei ni aroiga igoti ni rioigite mugomo wambe utigithio nigetha miario ithi na mbere kana miario yone kanya. No ndagitari ni kuronekana mathiete na mbere na kwiyumia ni maroiga ati matikugura guoya ona mageria kwenderio guoya na magatariria makoiga uria makoretwo makineo maundu ma kumahahura na matuada na oho ni maroiga ati matigwitikira kurina mugomo wao tondu thirikari ni ironeka ndirenda gukorwo ikimariria kana ndiri na wendi mwega
maundu ni ma kuni na mugomo uyu ndagitari no maroiga ati o me tayari gukorwo magicokereria miario-ini ona makoiga tio magiritie miario ikorwo igithie na mbere mwena wa thirikari niguo koretwo ono kiumururuka handu ha guikara thi marie ati andu aria makoretwo marugamire thirikari rimwe nio makoretwo makiaga guthie miario-ini na rimwe miario yaharirio o andu aya thirikari magatiriria miario iyo. Dr. Dav Giatera Secretary General wa KMPDU ni aroiga ati ona ndagitari gucoka wira ti undu maregete no ningi matingigicoka kawira gutari ona kindu na kimwe merirwo ni thirikari na njira nguhi ndagitari maroiga no tucoke wira bata ni thirikari etwaririe ne twire ni kingioneka angikoma maundu maria mothe turetie matingikioneka mukineo oro kanyamu kanini handu ha gwicoka wira oro uguo mwikonotete ngiuka kurikia na gatheti ya Daily Nation. Riu gicunji kia imwe hari ithano gia CEOs thiini wa private sector aya ni metikirite makoiga ni mafutanite mawira kahinde-ini ka mieri 3 ya mbere ya mwaka uyu na makoiga ni mafutite aruti a wira mawira ni undu wa ukunderu wa biashara. Uthuthuria urekitwo ni bengi nene guku bururi-ini ni uthuthuria urekitwo ni Central Bank na biashara hakuhi ciothe ni iroiga wendia wa indo iria mathondekaga kana ona utungata uria maheanaga wendia ni ucokete thi na nikio gutari no undu ungi nikio makoretwo magifutana mawira no riu ni kuroneka thina uyu ndurathira ona ni kuhiriria ugukorwo kihiriria kambuni nyingi ici cirerete Central Bank ati kana kambuni nyingi ona cio no ithite na mbere kwira Central Bank ati no ibangite kubutana mawira ningi gugikinya mweri-ini wa gatandatu uguo maundu ma andu a Kenya gukorwo makibutwo mawira ti maundu maroneka ati meguthie mathirite ni maundu meguthie na mbere na kuhiriria. CEO aria marathurimitwo ni CEO aria me kambuni-ini iria irutaga wira sector-ini cia uthondeki wa indo maundu megie ngirigaca o hamwe na sector-ini ya utungata. Thina munene haha ni kuroneka wi sector-ini ya uthondeki wa indo 46% ya CEOs aria me thiini wa sector ino ni maroiga ati indo iria makoretwo magithondeka itikoretwo ikigurwo gutikoretwo na thoko na nikio mafutanite mawira. 33% ya iganda iria iri thiini wa sector ya ngirigaca nacio no irateta ikoiga biashara ni hiukite no muno kiria githinitie kambuni nyingi CEO ni maragwete makoiga ngarama nene ya kuhura biashara bururi-ini wa Kenya maundu megie magoti na muno ni maroiga cost of energy kana thogora munene wa thitima na indo ta beturu ni maroiga maundu macio nimo maragiria marute biashara no tondu wa ukunderu wa maundu macio mothe makona undu uria mangika no kubuta andu mawira nangi no maroiga no meguthie na mbere na kubutana ni gucoka nigana tuthie na mbere na kumulika maria me ngatheti-ini angikorwo we ni ukoretwo wi utungata-ini wa Airtel Money ni ukumenya he kaundu makoretwo mena ko gaka getagwo Airtel Road Shiva reke gutariria hindi ria wathie ukiruta mbeca ukihũthĩra utungata wothe wa kĩmbeca ni urengagwo mbia na mbeca icio urengagwo cietagwo cia transaction fees. Yes, uguo niguo gukorwo kuhana no hindi ria urahũthĩra utungata wa Airtel Money mbeca iria ukurengetwo iria cia transaction itiuragira mbeca ici ni uracokerio no gacokerio iri airtime nikio kaundu gaka marageta Airtel Road Shiva ni gucokerio uracokerio kirio kurengetwo gigia transaction ugacokerio kiri airtime ngiukane gutariria ndeto ino ona muno makiria na no gukorwo ngigwikirira ciringi 2,500 wewe thiini wa utungata uyu wa Airtel Money. Aiwe ni nandhuo message ciothe ciakwa ai karike wake noguo nginya ukaria giikamba eka ngutabie mbona nendete Mombasa holiday we ndigithia njira niki ta imagine ndaigirira 1,000 na ndumuloto ndehotanira 2,000 macio au 2,300 Riu no ihotanire kuma 10,000 kinyagia 300,000 dakika eno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 919155 account ugekira kameme nayo amount na shilingi 50 uthie nginya 1,000 muthako uyu ni muhitukire BCLB na nutekirite guthako ni mundu wa thĩ 18. Aya nego koretwo ndagweta ndoiga gikowe shareholder wa Cooperative Bank na CIC no korwo wikaraga Murang'a Nyeri Embu ni ukoragwo ukimukira mbeca ciaku cietagwo dividends ukoragwo ukiheo ceki no wende mbeca ici ikoragwo ikigira account-ini yaku direct kana ikigira thimu-ini yaku ni mokite kwambĩrĩria muthenya wa ũmũthĩ nginyagia muthenya wa Jumamothi nigetha magutaririe uria maundu maya mangigicoka gutuika ni makinyanira kuria mwena wa Murang'a megukorwo no Class Hotel Nyeri megukorwo mukawa-ini witagwo Airline Safari na mwena wa Embu megukorwo me mukawa-ini witagwo Isaac Walton ugithie nigetha ugitaririo maundu maya okue kibande giaku gia kivururi na okue pin yaku ya KRA reke njokererie na maria me ngatheti-ini no ne ngatheti ya The Standard.
Uiguano wa mwaka wa 2017 wa CBA urotumite madagitari magome gatheti na gatanderia wale uiguano wa hede ya siasa na maya mali maundu maciaraniro iheana go hede ya siasa no maundu maya ni macoka kuritwa noyo ne uge wa uria wari minister wa ugimo wa mwiri Mutahi wa Kagwe we ndari minister wa ugimo wa mwiri hede ya uiguano wa kinyanagirio no ni ukuririkana ni acokire gucimania na ndeto ici wega hede ya oere iri utogore wa ministry no gaka ni kaundu gekekete mbere ya thina uria twari naguo wa COVID-19 ni aratari akoiga ona kegira thini wa ministry no ya ugimo wa mwiri ni acimania na maundu tamaya Mutahi riu ni ahithuranetie ati ni ageretie kwaria muno na madagitari tondu na hindi no moigane mekugoma no ni amaragirie na nikio gutagiire mugomo mahinda macio atongoragia ministry no na ni aroiga ona thaici ugo thina uria wikuo ni andu kwigutha githuri na andu kwaga kunanira njangwa Mutahi araragia na njira ya mwanya na ceceni ya Kameme Kayu ka Muingi na agetikira koiga ni macirano nyingi cia ithurano ikoragwo iri ikeno cia maratathi na ikeno ici thutha wa ithurano ni icokaga kurema koguo andu aria makoragwo magiikia kura na honge iria ingi ta cia madagitari na aria metagwo professionals ni maheagwo ciraniro no ni ciraniro cia maheni hindi ya mwaka wa 2017 President Uhuru Kenyatta na Deputy President William Ruto ni merite kana makerera madagitari uria mateta mao magacoka gutuika ni mekurumbuyo no Mutahi ni aroiga ni kwani na wendi wa kuhingia maundu maya thirikari ni ya Uhuru Kenyatta no ni gwacokire kukigia mihinga ni ukuririkana muhinga umwe wacokire guka ni githina kira twacokire kugia githina gia COVID-19 muthenya wa umuthi kiria President Ruto merire madagitari mena Uhuru nikio gitumite kana nikio giukite kumwagagia giki nikio gitumite madagitari makorwo me mugomo-ini no to yari President William Ruto ni arugite uiguano ucio moigite ati ni makahingia na koiga gutire na mbeca cia kuriha madagitari na koiga madagitari metekire mbeca nyinyi gukira iria ciaiguanĩirwo hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 2017 uiguano ũyũ wa CBA hĩndĩ ĩyo mwaka wa 2017 wathondeketwo nĩgetha mugomo warĩho hĩndĩ ĩyo wa madagitari ũthire hĩndĩ ĩyo madagitari nĩmathiĩte mugomo mũraya mugomo wa thikũ igana rĩmwe nao nurses makĩgoma thikũ igana rĩmwe rĩa 50 ngathĩti nĩ gatarĩria ĩkoiga gũtirĩ gwakorwo na mugomo mũraya ũguo rĩngĩ bũrũri-inĩ wa Kenya koguo gaka nĩ kaũndũ gekagwo nĩgetha mugomo ũcio warĩho ũcoke gũtuĩka nĩ wathira CBA no yakinyanĩirio nĩ kamĩtĩ ya andũ mũgwanja ĩno nĩ kamĩtĩ yarĩ na andũ atatũ kuma kwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ kwarĩ na abithaa atatũ kuma rũhonge-inĩ rwa madagĩtarĩ rwa KMPDU rĩu ona kanjũ ya magavana nĩ ĩrateta ĩkoiga CBA no atĩ nĩ unreasonable kana ũiguano ũyũ ndũngĩkinyanĩra na ndũngĩhotekeka na mũthomi Njũkĩ nĩ wa kanjũ ya magavana maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ akoiga ndagĩtarĩ nĩ akoragwo na kandarathi yake tofauti na ĩrĩa ĩtahana ya ndagĩtarĩ ũrĩa ũngĩ koguo atĩ ndagĩtarĩ aya othe gũkorwo makĩiganĩrwo me hamwe gaka nĩ kaũndũ gatabatie Njũkĩ rĩu ona nĩ arageria kuuga atĩ mugomo ũyũ wa madagĩtarĩ nĩ ũroneka nĩ ithugunda rĩa gĩsiasa ihinda-inĩ rĩu mugomo ũyũ no ũthiĩte na mbere ona gũtuĩka gathĩti ĩyo nĩ ĩrauga nĩ kũrĩ na ndagĩtarĩ atarĩ maregete gũthiĩ mugomo-inĩ na aya nĩ ndagĩtarĩ arĩa kũratuĩka macokete wĩra-inĩ me ũtungata-inĩ thibitarĩ-inĩ na ndagĩtarĩ arĩa macokete wĩra-inĩ nĩ arĩa mandĩkĩtwo na contract tondu riu we ukiandikitwo kivia kono wandikitwo na contract maundu macio mothe ni maundu maratario ni gatheti rucini ruru na mathaa maitu matukinyia hau ngiuka no nguthi na mbere na gutariria uhoro wa